Ukoje raha ache? No stress neke. Neke. Stress ne kuwate kuwira. Ukaruta mweri wa mbere, ukaruta kere. Bia si girari. Wari wari. Ukanywa. Ah. Wanywa, dikiriria, wanywa ali. Wazi ugetia advance. Ukafutuo, ujwete ginya advance. Ule, de nadhiri wa hawa ama dhikuma hawa. Oh, oh, no hafuto. Yake ndira hafutiru. Yeah, washati gori mama ali. Yakuwele. Oge hafuto kati ya mwoto. De na stress todo wale. Yeah. Kapu niyo ya nyatiki itari. Hei, ya alubia. Waka, owe yate. Hei, ya kio, hei, ya yoke chato. Uwe, kwe mwishene. Kwe mwishene tatu miya dhoko. Eto, waje, hei, kashara, nike. Wewe da kula tiri. Rogama. Ti tu mbia rubia. En. Rubia nane kada jaga ya mura akirani yake. Johire. Johine johi na dire mwari. Eto meta gata mordu maige. Matumi akora. Gafutu oira. Rogama. Kai gato nevaho. Uwa ndiye diwe kaa dena modo ina kiona kitu. Moto ule ina. Nye nyamwono nyeko metika. Wabe. Obama. Onoke. Washara guwe ya matwe. Antu get. Zio hintuwe ya limuka. Aende tuwabeli ya konyu. Wae. Yake guwe stress ine kido kemwe. Stress ine goti kwane moti mia. Nona. Le utoji wako na kwa sadrai kwa mago kwa uwa. Aeko. Hele. Wedi ya kuwe hiyo kahiki hao. Mube, mokinyetia niye haa by the way. Tawara dira dako mwona kukuli. Neke, oo. Oo. Kau. Haa, ene yu ni mwena kwe. Zikiri ya kashara. He? Kwe ya kati, akiri iti kwa zoko tajwe. Ino anyita. Uwe kau kahiki uge tiga niya hati gemenya na nari. Ino anyita. Eu vou dar a tajo, dá da cor. Eu limo, eu limo. Ah, na mata do mafa, mas o anel da hora, mojo, é na cor. Quase ia sair, não é daí. É da, ona, ona, que? Uma moze, é. Ah, moa, agora é uma, é. De cana cor, né? Do! Ah, mas já deu limo, é na cor, é. Neque, é doado, ponha da oco, é, Joyce. Eu já não qua. E de olé. Come in. Hello, babe. É, gaja. Ah, gaja. Nikki. É. Goiá, Zezi. Nikki, olha a boca. Dizé da boca, né? Te direi da cunha, né? Yes. Ah, Nikki, cacu, e tira, né, do Rajia? Ati kuhi tiziyata lele. Kani todu imuli hivi? Ejo hiya kunyuete. Ejo hiya kunyuete. Li uraki igomera kila nidoka kukuona. Tuwa li taduwa kimathori ya tutukoro tutuki ya liye. Wekuwa u. Wekuwa kuka ego wakua. Kuwa kunyue ni wakua wakua watila kujuhi ya kaki. Nye. Kwa! Atakati lele. Haugu wajira kakila mtu. Uwa waka. Ashara, Wewe, wewe ni wewe pasta. Toka! Toka! Umba! Ashara! Ashara! Ugole uga eh! Ashara! Haidu! Okuwa na eh! Watumia kwa ya pasta, guys! Eh! Watika anoka!
mwana kari ki. Kasara. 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 Ini ora ora iki ora nang gini ya to ha. Kai. Kasara. Dona apa? Kasara. Ikarade, ikarade. Kapapa? Ikarade. Oi mwana apa ikarade? Ikaraega. Ikaraega. Ine, didaki kwira ho wa johi na duigua. Ne kuga e. Ni kyo reda? Reda tu ali tahiri mamo. Gairirwo moko tutigane na icio kasara inu ihara ni ni arahikire eh inu ihara ni arahikire ni pasta eh ah ni mamu goja yani kasara na nyume ku wothe gwakwa njuke ngoheni goja eh ja auma na jira the same thing mwana wakwa ndu urona ati ohoro ucio mamu uwe oyaza kujira ati Ana ni mana ya hikire. Ah hikire. Otora weta gire hereni. Tijoho. Ana niyo ya dete. Na kora yako ya wate mam. Tigana na hereni ya na pasta niwe gona niyo mbio. Asa asa. No. Uwe dakole la. Dukirele. Bea. Tikuli la mam. Ona ni uu nukodiku. Ona okoro noe. Igeviku. Kasara. Eka terere. Nga. Tumana mogi. No igwe mataro makwa. Deji. Dikirele ya. No teo un. Kui kate haha. Ana kaka kai itu kaya tuh joy. Aza joy timuwa ga ni mundu wa johi. Timuwa ga ni keke arai kawo ko wiki ngima. Iyo? Na bia guo. Na kuhura ido. Kwa maga ya bafu. Ala kwa maga bafu. Aza. Ika terere kasara. Na digo kwe da rege. Hele. Dikere liya na digo kwe da rege. Na kaka kai itu kaya tuh joy re. Oyo kahikie. Helen. Kai ke to dware re mwana wakwa. No menya miaka no guthie rathi. Eh? To susoga tuona ri. Asara. Eh? Dikiriria. No ni gwedete. Eh? Na thie re mwana ungi. Ndu yo gu mwana wakwa. Enu ri anyedete Helen. Ni jo ni wedete Helen ni. Ona ni heka hida da mwedete. Ai, di da mweda by the way. Ikatiriri. Hm? Kaka kai de tukareto joy. Kaka oka ri. Karehe mucie. Ujirio senewe mutumia wako. Sawa. Ni sawa. Dukia liye. Tigana na hera nini ya lahi kile kanitha inde. Laki atunga tere Jehova. No igua. No tige kunyo nyamu ino. Nyamu ino tijega nyo erago dukia ginyo na doge wata wera. No igua kasara. No igua. Haya basi kekome. Na wakira dikwada kuiwa tenorali kwa jo hirege. Na kaini tuko woka. Ukara hemo siye. Deza kwa liya nako. Sawa. Wewe mwana mukigu muno. Hereni. Uko higa ri we. Hereni madharau mari amothe agwikite ndungiona. Yi? Agenya be. Uko. Odie ko na ginyari hinya ndori. Oda odie ko. Weigirire hau tarute iratu. Mwana akanyo ni horo tareke. Ehe. Gone orere ngina irato no koro ni uri ohuraga eka ti koma koma ka baba baba koma na ka amoro tana hinya sawa iga moto wega ndugo turuo ni moto ikurukira ikurukira tareke koma kore hele ki ka juice ka godo mai na tomatube tomatube sawa reke ndore ngoku kwa inyeketi sawa na dikwa ndo horo ahere ni guku no igwa Eh, haya. Dame mwana wangu. Kakole hela tu batuje. Karaja. Iko deke niko kuhurira. No make sure madhavu macio manyama ni oya. Umenye cioka kilo cigana. Ito do mudo shiwagi de jiro diramu itikia muno.
ekogo niko kuhurira. Okay, let me call you. Sorry. Oh, pole. Wagora gari na Karanja. Eh, kuhana te Joy. Rutire ndo biashara ndo mwa kaigi. Na nginya ithi na mbere tondu ariri. Omenya ni ci turaki turamurera na biashara ici. Ina no mutu uraki matutiikirega. Of course. Ani una koretwo ngienda guko ogu nguone no maundu magakinyita. Na tondu fene ndaki ona murenya ndaki wa nguthuke na haka mwira ni ngiku kinyitika na handu hangi. No eko. Ihere ni ari ogona uraruta wira. Na no uraruta. Na uraruta wira ndai na uri. Ya ugo ni gugu kwendo. Ini kare tukega ko kange uta wira wega ri. Dikorago na ngaja na ko dikorago na ngaja na ko no ni ngi matuko ma andu ya iritu athi ku ici. Sometimes ni mura sometimes tuti yake manya but anyway no ngai mbere yeah no ngai mugiga ngai mbere maundu mothe ni mega no na hari uguo ri kitumi kira kira tumaga nyende gugwetha ri ngukoro ni rona heri ni agithie apa na pale sababu ni dimonete tabotige uguo ni takugate apa na pale renda kugate okay ni akoretwa tari na mithire mega okay kuringana na uri yake agirirwo ni gukoro ta e muiritu wa kanitha na ararutira kanitha ri ni tatari na tumitigo tugani kitikira tumire njuke ngwethe ni getha nguire tondu nimithenya igana ona ngore tungi na pastor magikarania atimenao mena pastor yo akanitha na ngiamba gukira nyone kana maundu ni megugithi na mbere kana gikono menya ya mbere no gikoro ni appointment makiaragi maundu ma muci no dikarete ogu wiki gi ateta bokire urenda kuga mena pastor yani ureciria atia yani urenda kunjira urenda kunjira atia ona titaku ciri ndireciria ni undu wiho tondu ndi ngoretwo ngimuona mena pastor hena kaundu karathi na mbere karita menyete nikio ndaiga ndika ripoti mbere kamwiraga githukanite atiriri pastor wira wake ukiro wako muhunjirie na kumutara na kumwira tu maundu twega niki ureciria maundu maingi ni undu wake mena pastor hena undu aso na hatire na uru mena pastor no ndu magikiaje gwika maundu mangi uria matabatie taru tuge no na heri ni wira uria thitara ni kuruta ni secretary no ni rona ni maragithirie ngi ni maragitinda kwa nyumba ya mutungateri rucini ni wamuona kuho ni ngihwaini akauma acereirwo ona akirutaga wira ati rucini akauma acereirwo na aingirire hwaini rucini agakiingira tene na hwaini arakiuma acereirwo biru ngiaji kumu suspect ngikiaji kumuroro wega aga kiona rigi pastor na rigi ni yake mumagaria ona we hau ni ukurithi doubt na wone hahe na kaundu karagithi na mbere nikio ndaki wa ngucaria nguire tene ni tene maundu magithondeko kamwira gugithukite tondu magikirekereria hota ni ngikuigua magikanirie kana maragikori uki na ni bisa juri mwana kurikanika makuma pastor mutumia wake etuori ina nikio ataratu itamishe manino aratu itakanitha atu itagatene wahudia tia atirire bwajira mwiretu araingira hoyini agashoka akauma rucini tene araingira rucini kiroko tene na ligithi na sarani uko mukora kuna hoyi arauma kindu mathaa mathaa ithatu na nuthu na kugugu na pastor ni arakimumagaria gakimukinyi ohana twajira ikaya mwikirie ita kuga maikaraga tari muthuri na mutumia ii maikaraga ta muthuri na mukao rucini na hoyi gukumona hingo ciothe mari hamwe useru ni undu wajikirire ke hamuno na dragi kiuga njuke ngigikwira tondu we ni gukihota kwaria na pasa tondu ukire muthuri wa kanitha ni weka wega muno ni kunjira uko tondu undu ucio ndwagirio ni uko githi na mbere uguo satwagirio uiko guwe hati na thina ke dwiri uhoro ucio ndeke nginya menye kurathia te I've got to get to the whole thing of the matter no ginya menye thank you muno ni twa kujiro na hatiri ni karibu na medigi kirora maundu magigithuko go no mwaka ndiri igika kaundu thank you so much my daughter mbele ya kuo rigi twinyihitie tukimenya ati we niwe wihoti wa mothe
Kebelia na kirikiro ke maudu mothe wene okiwi. Mwathani doka mbere yaku nuru wa mwana uyu uturetie marugaha. Haruke roho waku umuririkane mirimo iria iramugia kana kwa guthoma agathoma na agakaga perform wega ngai reke utuike wa kumutongoria atorie mau mothe maratuika matingihota athi na mbere. Mwathani reke athome reke akinya nginya harĩa hagĩrĩire harĩa we ũkuga. Anko no mũrathiĩ kanitha? No tũrathiĩ kanitha. Na mũhunjia no aramũhunjĩria? No aratũhunjĩria tũkaigua twĩ sawa. Gacara nake nĩ mũrigĩte? Ndirigĩte kazini yakwa Anko, na ndĩendaga gũkũria. Na tondũ wĩ mũrata we rĩ, kandũ mũrata we nĩ wa mbere thakame-inĩ imwe Anko, ũgĩkorwo thũ yakwa nĩkĩ? Nĩ tũiguanĩte, nĩ mũrata wakwa, tũtiĩ twahĩtania. Ngoria atĩrĩrĩ, no ũmenye Hereni nĩ ahikio nĩ pasta na ndauga kwĩra gacara? Atĩ Hereni? Ũĩ Hereni aigana? Atumia gacara ũĩ aigana? Kwa ihinda rĩrĩ niĩ mũtumia ũrĩa ingiuga nĩ wa gacara piũ rĩ nĩ Hereni. No ndeto icio ũranjĩra nĩkũ wĩna ũma wacio? Na ũkamenya nĩ ahikio nĩ pasta na ndungĩra mũrũ wa nyũkwa? Kana nĩkĩo kana nĩ wamũũria mũthiĩ kanitha ũmwethere pasta mũtumia? Pasta witũ kana nĩ pasta ũngĩ? Ĩ pasta kau wanja? Atĩ githĩ ndiĩ rũaroneka kũu gwake mũciĩ nĩkuo arauma? Nĩkuo rĩu Hereni ahikĩtio? Rĩu we nĩ wagĩrĩirwo gũka ũkĩnjĩra kana nĩ njagĩrĩirwo gũka ngĩkwĩra? Ĩhĩ icio ndiũĩ Anko, icio ndiiguĩte. Ici kanitha cianyu ici? Kanitha ndĩrĩ na ũru. Ndĩkĩrĩ na ũru na arĩa me kũu kanitha-inĩ ũrĩ ũmwe we nĩ ũramenya mĩtugo ĩrĩa yathiĩ na kuu na mbere, na ndũngĩũka kwĩra mũrũ wa nyũkwa, no nĩ wakũmwĩra ũrĩa mũthiĩte na mbere ya kũhunjĩrio wega nĩ kagwanja. Anko, niĩ bata wakwa mũnene rĩ nĩ thiĩ kanitha heo kiugo. Maũndũ mau mangĩ rĩ ndakĩrũmanĩrĩra namo make. Wenda tũciĩkĩriga. No reke njĩke atĩrĩrĩ, niĩ ndigũkũhenia nĩ ndĩciguĩte na ndingĩimagine Hereni akĩhikio nĩ pasta. No korwo nĩ njũĩ Anko ndũngĩhenia, ũrĩa ngwĩka nĩ gũtuĩria ngũtuĩria. Ingĩigua he ũndũ njũĩ niĩ nĩ ngũkwĩra, kana tũmenye ũrĩa tũgwĩ. Ningĩ matiatiganĩte. Rĩu koguo ĩ ndiũtuĩrie, wamenya nĩ marĩ, nĩ ũkũngora kũ? Ngũkora. Sasa rĩngĩ Anko nĩ kũmenyithia no kaĩ ndeto icio nĩ cia makia ĩ. Hei, pasta. Good one. Wahaika kanitha ũrorete kũ? Akĩrĩtane mũno, mwega biũ. Korire kũ? Wamenya ona ngĩũraga ndĩ na maũndũ maingĩ batiĩ nĩ gũkorwo ngĩka. Ndirĩhota gũka kanitha niĩ. Ai, maũndũ mena bata gũkĩra Ngai waku. Ah, nĩ ũĩ Ngai ya mũndũ nĩ ngoro ya mũndũ. Tongĩ rĩrĩa ndĩrĩoka kanitha nduĩke nĩ ndaikara hau na nĩ ndahoya na arĩa angĩ. Acama ndũngĩrĩ ũguo. Reke ngwĩre, nona gũka nyũmba-inĩ ya Ngai gũkoragwo gwĩ kwega mũno, tondũ mũndũ aiguaga agĩa thayũ ona maũndũ me maritũ ũkaigua mahũtha. Ona gũtuĩka niĩ ndingiuga koguo no tũtigũgĩkararania. Niĩ ndũrĩ o mwega, niĩ ndirĩ na ũru, ũgũka gũkũrora. Nĩweka wega mũno. Ũrĩ gũkũ? Ĩĩ niĩ kanitha-inĩ ndũngĩnjaga maita maingĩ. Ĩĩ nĩguo gũbatiĩ. Gĩtũmi gĩa gũtũma njoke haha by the way rĩ, nĩ ũĩ niĩ ndĩ mũrata waku na niĩ ndikũhenagia. Nĩ njũĩ na nĩ ngwĩtĩkĩtie. Na ngwĩraga ma either gũtuure kana ndĩgagũtuure. Kaĩ kwĩ na ũndũ mũru? Aca gũtirĩ na ũndũ mũru, no nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya mũthuriguo. Ndaiguire nĩ arahikanirie ena mũtumia ũngĩ nyũmba na nĩ ndakwĩrire. Waigua ũrĩa ndauga? Ndakwĩra mũthuriguo gacara arĩ na mũtumia ũngĩ nyũmba. Na gĩkorwo ndũranjĩtĩkia thiĩ ũrie Edu. Edu ena ũhoro wothe niĩ gũkwĩra. Jehova. Mũrata wakwa,
Rĩu nĩ hĩndĩ gũkinya wĩtĩkĩre gacara gakwendete. Nĩ njũĩ gacara nĩ anyendete na ndangĩnjĩka ũndũ ta ũcio. Matumĩte kũnene. Ndangĩgwĩka ũndũ ta ũcio na ũrĩrĩ nĩ agwĩkĩte. Kotara ona ndũhingũre maitho mũrata wakwa. Nĩ ti hĩndĩ wenderee na maica maku na ũtigane nake. Oi ma Mwathani, na nĩguo ndũraga nyũmba-inĩ yaku ngũkayagĩra. Kota iguo ihoya rĩaku ndũraga ngũhoyaga ũrũgamĩrie mũciĩ. Mwathani nĩ aiguĩte ihoya rĩaku na arakwĩra ũtigane na gacara. Koguo eka ũrĩa ũreka na ũtigane nake na wenderee na maica maku. Wĩ mũirĩtu mũthaka mũno gũtinda ũkĩgucania na gĩthuri nginya gĩtarĩ aki. Tiga kũnumĩra mũthuri. Ona ngoo nĩ ahĩtĩirie, ũcio no mũthuri wakwa. Na nĩwe Ngai anjagũrĩire. Ona twagerera mathĩna-inĩ maya mothe tũragerera, nĩ njũĩ no tũrĩhota kumĩrĩra handũ hega. Rĩu rĩ, ũgũtũra ũrĩraga nĩ ũndũ wa mũthuri ona ũtareciria ũndũ waku. Ũgũtũra ũrĩraga nginya rĩ. Kai. No amba nĩwe ũrakũheire ndeto icio. Niĩ ndikinyagia ndeto cia kwĩranĩrwo, ndĩreyoneire mwenyewe na maitho makwa. Ndĩmuonete na mũirĩtu ũcio makĩnyitana makĩinũka. Nyũmba gwakwa. Kana ũrenda ngũtware nĩgetha wĩtĩkie? Aca. Na nĩ ũĩ niĩ ndikũhenagia. Niĩ ndigũkwĩra ũndũ ũngĩ. Uma nĩ ndakinya na ndeto iria ngũrehete, nĩ ndakwĩra. Kai. No wee ndũgagĩkue ngoro. Mwathani arĩ hamwe nawe. Nĩ tũgĩthiĩ. Tũgĩtigana nake maũndũ nĩ mekwagĩra. Tũkĩgerere. Aya, tũgĩthiĩ. Tukatere na kigo re kigo kya mone kiugai to me theini wa Mwathani na nikio ndireta gukwira ati tereni no na mudu wetu gacara gacara daika muiso ni waku ginya ki mahoya na njĩra ciothe tondũ Jehova nake rĩ e hinya na wĩtĩkie nĩ waku. Amen. He mũtumia ũmwe rĩ, he mũtumia ũmwe wa thĩinĩ wa kanitha ndikuganu okire na karangĩ kahoera gathumbũragwo nĩ mĩrimũ ũguo na kwaga gũperform thukuru wega no nĩ ũndũ wa hinya wa Jehova rĩ thaa ici nyina ũcio rĩ kana aciari wa kana kau rĩ mena gĩkeno tondũ nginya mwana ũcio nĩ araperform nĩ arathoma atarĩ na mbara ya mĩri ũcio nĩwe Jehova ũcio nĩwe tũratũrĩra rĩu nawe rĩ wĩtĩkie kana ũrege gacara nĩ wa? Nĩ wakwa na thĩinĩ wa mahoya marĩa tũhoyaga matigũthaga haha ciringi-inĩ magacoka thĩ mathiaga nginya kũrĩa direct hau nĩ ma tondũ na kuma rĩrĩa twanjirie kũhoya rĩ nginya rĩu thaa ici harĩa nginyĩte rĩ niĩ no njugire tu nĩ mahoya manginyĩtie haha tondũ na mathĩna na marĩa ndarĩ namo mau maingĩri nginya kũigua nditũhĩirwo ngoro thikũ ici matingiaga ndagĩire thayũ mũingĩ mũno na nduona nginya ngĩruta wĩra ngondĩkĩnĩire hĩndĩ ciothe tiguo rĩu naniĩ rĩ ũthiĩ na mbere na kũhoya na gwetha Ngai mũno ũmũkuhĩrĩrie tondũ ũngĩaga gwĩka ũguo ũcio nĩ ũgwati tondũ onaniĩ ndanarũa mbara nyingĩ cia kĩmaroho cia kĩmwĩrĩ na ngatobora na ũndũ wa hinya wa maho ndĩ hamwe nĩ ndĩretĩkia mũno ona kũringana na ũrĩa ũnyitĩrĩire na maũndũ maya ma gacara rĩ kũmũhoyagĩra rĩ niĩ ndĩna ma Ngai no arĩka pastor ũkĩrũgamaga magana nake biũ ona wekwo matharau rĩ rũgamaga nake biũ nĩ tondũ nĩ njũĩ ũcio nĩwe mũthuri wakwa ũrĩa Ngai athurĩire ona rĩngĩ ndanakĩaria mĩario mĩũru yake andakarĩtie nĩ rĩmwe mũndũ nĩiguaga nĩ ũnogire no ngoro-inĩ yakwa nĩ nyendete gacara mũno na nĩ njũĩ ndikagĩa mũthuri ũngĩ na ũcio nĩwe Ngai athurĩire na ihoya rĩaku nĩ rĩgũkinyanĩra rĩho nĩ rĩandĩke magĩkahĩtũkio nĩ Jehova. Nĩ Jehova. Amen. Kĩndĩa methiĩ ngakĩrore na gũkũ wabici-inĩ nĩguo ngĩhote kũhinga. Sawa. Aya. Abothe. Aya. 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 Owe kuzo.
En todo arere. Si ya yuma nyumba ne athira hi. Na dise nake. Yalu wagira njohi. Wagira njohi. Ewe. Eta ona ti njohi muno. Nita ekuagerera. Tikutikwa bereria. We akwa bereria ne okorawo ejo no. Eno egene arere. Nita piriton. Niwe guthige kutori urakioneka ne jihuru mwire. Wenda karingi njiurathi murona ikiambataga tamba unjire atiriri kuzo ona no wega tuonana ona no gukaga kurora ndeto icio ndiraigua na guku ni ciama horera ugambiriria kundehera stress na we wedanyua ni undu wake undehere uhoro wa Helen abotige wewe abotige ngurie kiuria uguo ndiraigua ati ni arahikirio ni pastor ni uhoro wa ma eh agithiti guthiaga kanitha ku Wala kujo uri atia nie, wewe. Kim. Kim. Wala kujira gai. Wewe. Miwe kuzo yako. Dreda kumenya. Todo horo siya no udhigide iti ya muno nade uwa kihaya no ni adoguwa. Nade dira wete kia. Aga gwele we. Aga gwele. Goko kuzo kira ta kia. Holera kuzo. Holera. Nui noto taitha nie. Tabau jira kani horo ama. Dioi. Ni ada ni aku mau kuat dia kaki kira pasta. Ni ni kuat dia gue kia dia gue kat ya. Koko gue dah eh. Abah tiga horo aku zo niki. Tiga marah kan. Muda ni koko rogi rat ya muda ni dojo ni oya gue goyu. Wena bati, wena bati. Muda ni jelas okey horo ya dia orang koko gue dah eh. Tadungku kugudan ni. Kau ni kan aku perlu orang apa? Kugudan. Kau no ama. Ani jami orang kuli koyu. Demu. Oh nak kini ni kia aku nak kita kuah kita dikira tahama ini kiwe. Kau sakit ya kan? Ni buat dato isi odera uga. Kau no kau ni. Kim. Ya kau ni tadung dia dah aku kugudan. Dika dekiro mahetia ni muada ni. Kau gotige. Ya dah aku dekiro mahetia. Thank you.
Mwathani agocwo. Amen. Haleluya. Amen. Nie umuthi ndina gikeno muno ni kumenya uria Ngai atikiire. Na nie ona makiria moguo ri ni haria andutite. Andutire irima itangihotire kwiruta. Na nie ona ndirenda kumwira uguo. Ndirenda twambe tuthome kiugo. Haleluya. Amen. Na ni njui inyuothe ni munjui tondu ni mwana nyona mwana njigua. Haya, guthoma ibuku-inĩ rĩa Isaiah wa mbere na verse 18 ĩrauga atĩrĩrĩ, Come now let us reason together, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are red like crimson, they shall become like wool. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. But if you refuse and rebel, you shall be devoured by the sword, for the mouth of the Lord has spoken. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Niĩ ndiũĩ kuga atĩa, tondũ niĩ mehia makwa ona matiarĩ that red as scarlet, matiarĩ ta crimson, marĩ moru biũ. Niĩ ona ndiũĩ kuga atĩa, no nĩ njũĩ ũndũ ũmwe, Ngai nĩ kĩhoti. Na nĩ atũmire mwana wake kuma igũrũ, agĩũka agĩtukuĩra mũtharaba-inĩ nĩgetha tuoherwo mehia maitũ. Praise God. Mũtikamakie nĩ ariũ aitũ kana arĩ aitũ ama brothers and sisters arĩa mekũrĩa nja na muonaga ta matangĩhonoka. Nĩ tũmahoerei. Niĩ mũtumia wakwa atũraga ahoyagĩra, ngatigana na njohi, ngatigana na maũndũ ma thĩ, no niĩ ndonaga ta nginyĩte. Arata arĩa ndakumĩtie mũno ũrĩa manyonagia no njohi, no mũtumia wakwa ndaigana gũtiga kũhoera. And I'm so grateful tondũ nĩ aheire mũtumia ũĩ Ngai na wendete Ngai. Praise God. Na ũmũthĩ ndĩrenda kũmũ encourage na kĩndũ kĩmwe, atĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ, ũrĩa wĩiguaga, ndarĩ njinga matũ atĩ ndangĩigua mahoya maitũ. And there is nothing he cannot see. Praise God. Makĩria Bible ĩkauga in Psalm 133 atĩ ĩ nĩ ũndũ mwega atĩa, ĩ nĩ ũndũ mwega atĩa atĩ andũ a nyũmba ĩmwe maikarĩte mena wĩiguano. Praise God. Niĩ no nyende nyũmba citũ ciothe na ithuĩ twĩ haha ta brothers and sisters in Christ tũikare na wĩiguano, tũikare twendanĩte, tondũ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩ aiguaga mahoya maitũ, aiguaga mahoya maitũ mothe. Abija tiko doko nene na woko Afrika. Mam. Abija. Aya. Ega sara. Aga mono. Neke waka woko. Ke wa igato. Asa. Diga teto. Neke. Ah, goka kwaria nawe. Neke neke todo ale. Gasara. Yes, mam. Yani niwe. Eh, neke. Utake muri u. Ke johira hingirwo kanira itiro yothe. Aisa aisa. Ii. Mam no rere. No hari ndira decidire gucenjia. Ii ni wega. Oi thank you Jehova turogosa go ingo ciothe mwathani. Kei. Jira ma mwana wakwa. Ndira ciririe atire. Johi ndira njaka. Ii. Johi ti njaga. Ii hau ni ureciririe. Na ni irathukia. Ii. Andu makiria nake. Na ndĩrakinya handũ mũtũrĩre-inĩ wakwa ndĩrona atĩrĩrĩ, ndigane nayo. And in fact, ona tiga ona gũtigana nayo, ndĩrenda, nĩ ndĩreciria rĩrĩ, gũcokia mũtumia wakwa mũciĩ, gũcokia Helen. Oh, kũu? Kũu? Gũkũ. Gũkũ? Haa, riganĩrwo. Nĩkĩ mam? Riganĩrwo! Mam. Nĩtareke ngũri atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũracenjirie ĩ. Nginya ndĩrauga nĩ ũrathiĩ kanitha-rĩ. Kĩo ũtanakĩa nja ici? Dineja. Niki. Gitumi. Mundu muhono kudagire uhoro na nyamu ici. Ngai ahonokagia ngoro. Eh? Ti mwere. Na makeria mahau ri. Ona Samson yari okuo. Tigwete tera wa mlao kuira. Eh. Ningi no nyende gutuika kionereria kia andu aria mena njuri ta ici. Okay. Nimoni ate ona Ngai no amahonokie. Eh. Eh. No guthio thonde ko. Riu no guthie saruni ka ni mutumia waku. Togo de iduwa de. Mofa gerai ni.
Nurete. Didete? No ne go the kuruga. Ne kyo dada with okia Helen. Makiria ni odwa mo. Ni wako yo tu dako ni nako. Arasi adi kuonete. Ab. You. No mo more than ne drati kire. Ne yetomi. Bi ona bibiri uga atire. Mutumi yo ya abere ni mutumi yo ako. Na tondo si ono mutumi yo ako abere ni. Na dada dako. Na kuria tiri. Kiri tu ga kare ngi biri. Kodo tu iweke. Kiri tu ga kare ngi biri. Na tevi ne ngi ako. Kuisiria nega di janari. Nato dunia dari muri muri. Ona tuke tani mengi kahurari. Nini nano hea. Ona dia tak kuka ni tamai tamai ganona. Kakak ganori. Dida ho ya muri. Natala kaya gue lihat diri. Ulah kas oke na nega hikio ni pasta. Ya? Ha? Oko na oka ni dah. Oko kan dah dah. Eh. Tapi si dia. Ma masih nema hitia ma. Kau nenda mui kataga. Nenda muhuraga. Nenda kaga mo. Nani aku aja makau aja makau ni wedu aku ni digi dah soke aku. Madu kau nak ibu aku ni ada bibi ni. Ma, nenya dete Helen muna nak korang aku ayat deh. Niki odi dah dah soke. Niku siri horosio. Pasal nula aja dia golok aja aku buat nak budi tu cuci. Dia kari. Dia dahyo. Dahyo ni wed. Dia deh nawa aku uta. Abijan, tika dia korlejo. Abijan, tika doko nene nawaku Afrika. Mhujia ni diramenya ni ukoragwo na shughuli nyingi muno no ndinagwita ati tondu wa maundu maria ma kawaida tukiaragia hende tondu ndiraigwa na atinde tu ndiraigwa igioka wega na ndeto icio onokorwo ni kureherwo ndareherwo ri no ni ndeto itaranjuka wega kwatokorwo ni ma kana kwahotokorwo ti ma na ndirona ta tari matondu uria nguwe miaka yothe ukoretwo uri muhunjia kanitha gakagaitu niguo maundu macio ndirerwo ndireciria ni maundu mangikorwo makihanika uguo ndirerwo na nita mariko ni tariri ati itakuga mwiritu uyu gwitu uyu gwaku Hereni ati nitawamuhikirie riu atuikire niwe mutumia waku ndugate reke ngure undu umwe ni riri mwiritu ucio ni rugano andu matamenyete uhoro wake mwiritu ucio reke njuge nigetha akinyire ni guka nginya kanitha okire na agituika mundu wina ngoro nditu na maundu akuwete maritu muno ni nguririkana na ni ma ni ma ni nguririkana hau no ningi ni uu ndiraigua ri acokire ningi tondu riu weta mutungatiri witu nawe ni mundu tawete gitiyo ri niguo uu ndirero ningi gwacokire agituika ni okagwa ku ningi ni atuika tari we mutumia ndito kidogo ni we atumangite tondu undu ucio ni urathigithia na nie reke tuge gitumi gia guka gwakwa ri kana guikara gwakwa ri one thing ndari na kwa guikara niko igato aigatiru kana akihera mathina maria ari namo na mathina nimo mamuigatire mucio uri ari naku ndiramu riu gitumi gia gukinyira ni guka gwakwa ri ni kuria twacokire kwaranithia nake na tukihoya muno no ngimumiriria na ciugo cia ngai na agituika mundu wa kwitikira maundu ma uria mahanikite na ni njui no ngorwo hititie ni kwaga kwira athuri a kanitha no ni ndirabangite undu ta ucio na tikumuhikia ndimuhikitie one thing aikarite gwakwa o kwinyitirira na ni njui maundu ni makwa ukimuvangira maundu mega bas na riu ndeto ici to ndacigwa uguo ri ni ta kuga maundu macio ti maundu mama no nothing like that ni maundu tu o uguo marathia ngo uguo ni ki andu mendaga guthukiria andu maundu ni nake ungiririkana wega maundu ona ni maria hitukiire ri mutumia ona etwo ri riu ni ona igituika mwiritu to ri aingirite gwakwa no gatuika ati hihi mwina maundu bas simple
No more, no more, my way, see, did ya? Nicky, go with it, Mutuga. And that's good. Udoshi to the Yeto, Udoshi Nigo, Girakani, the Nuramania, the repercussions. Imo de Morema Gukamaki, Nimo de Motagi, Gromarimega. Ito do you need how Nego Konekana, Tiri, Iduigina, Ria Canada to Tirara Canada. Nigo to get any game Mutuga TV today, Nita Kugati, and a modern. The game on Toda with the review. And Gushi Nuagro, Okoro, Kerimaido, Omenakurino, Toshira. Kena muno kamuyohoro uthiite muno ri that's why tumeifungia na umejua kweli na ni shukrani sana na ngai akurathime na radio muno mutungatire thie na mbere na gututungata wega asante wagasara inye ndatira ngigotha gutha murango na ndungihingurira kari kiki uru Nolekia kile wakula hete? Kakwena uru. Maya gaida kwela da higulia maitho maya. Niki? Yeah? Kakwena uru. Da higulia maitho maya dhida wako wanawe haha. Niki kio uru. Waka sara. Kenginye idano. Emwe. Igele. Hila to olio haha. Niki edo kia kwenye kia kio uru. Kari kia kio uru na ya waka sara. Sofia. Sofia no gwe mwana. Gide tibo. Itake kuwete uru niye. Niki. Diko doana. Kuto duna wako. Gai. Kwa kia jina niki kio uru waka sara. Niki. Tidak kuliah terdiri. Niki buat diri dia siapa nama dolia? Tadi malam, betul aku dia wali yang kahoro nawe. Mau diri dia siapa niki? Kau tidak biasa kuturi te. Wen nama? Mau dimati lima. Wen nama? Nama yang mau dosen tu sama ni nak? Nak je. Aku ira tiada. Sofia niki aku buat kawan aku. Nia tiada dogo kuwe te uru aga sara. Uma, uma aku kena jeda aku aku nak niki. Tuari eh. Uma yang dikira aku nak aku niki. Nak tuari aga sara niki. Jehovah, gai gai doh hendai otobe ode gora. Dume koko. Oh, juna kira kira kasar. Okay. Dokuma ini. Dokuma. Dokuma. Niki. Dokuma. Kumenya kana niwe urakira andu uhoro wa wikara gwakwa tondu uhoro ucio ni ukinyi no nginyire na ngaya menya nita urathi ukiraga andu na ngari wo no uwi ungitigowe mutungatiri gutiri ona mundu no record ndera kuria jikaraga ona u ngeiguite ngejiguite uhoro ucio ndiwo na ndiwe Mutungatiri, nina nikumaka ndamaka tondu gutiri mundu ndindera tondu na murata uria wakwa agiririe kunjuria na ngirega kumwira gutiri ona undindera ndingitikira undu ucio ukinyite handu kamakie tondu ungikinyirira ni acirika mukumenya maundu ta mau na ndiakinyite handu ngera nginya athuri a kanitha riu ucio ni ugwati na ni mbara hari ni riu nginya ngamaka sorry muno ngikorwo uguo niguo kuhanikite no tinie ni dige kwa duto osio ndamenya mahare wa tire wa joire itari na njira ona eriko ona ito edore nako ukisoko kideithie njoke thie ngiraga ndu na ndigitikira haure iko bidi tuyete toni ro ugithie to daika muci ni juyo horo sino gukinyira thuri ya kanitha koguo reke ni go ni gwaraniria nao to ndu ni no athuri na meho mathikiriria so Neke tu ingire kanitha ka muya mahoya mabe. Nini ndaiga sorry muno aiko ni ndira kurehera thino wothe. Oko oko ti weri. Ti ni jetekia. No problem. Niko da kura duka make. Ya yena uhoti na ni yoi. So ti ari no ndu munene. Igu ti ari no ndu muru ni ku ndeithia wa ndeithagia. Tiguo riu. Yoi. Sawa tu kingire ka muya make abiti mawe. Eh sawa. Thank you muno. Sawa. Eh, mani. Wewe watia. Watia na uru. Eh. Eh, kaleke wahurukira nja. Ah, daigo dana gere ai. Ah, daigo yi kire ya. Eh, ai ndi atumo huko. Ah, no dikie na uru. Wewe niko ni tugiciraga meri matatu ne jigua rege daigo gwaka ukugeithia. Ni ka Wewe no ngombe ciuro ni kirania. Tikana ni mai matai marathi. Oh, endo na igeturwo muno hari.
Ona ni aso me kujira gato ego kogwe sira gino umirete. Ehe. Muda di mete goku. Ehe. Asa. Kana fuani kore. Ona ni waga idore mukaruma. Ni ona kira kya dehe goku muno. Ni horo wa kazi ni yako. Asa. Eni. Eka ati. Nuru tigo guanko. Asara ni ara honokire. Ati? Nuru kwa nani guanko? Aya. Asara honoka. Asara ugeo ni leo ni teka ni dasa de kuona mehi. Ari daga ni honoka kana ari daga ni kuriyo. Dali mule unu ni kalita muno atai kunywa. Oh. Ni adoga ano itheru. Ni okagite kanitha thiku ciganona. Ndira gwetanirwa andu akuhonoka maumire umira ni adoga ano itheru. Ni leke arute uira. Ikiyomo kona ru ni ndirona ni atuite pio na tigo guo. Ona ni aracokia Helen. Helen ni atunyire ni muhujia. Ucio. Muhujio wanyu toka gwaja. Kama uduma ngai matari kiriga anko. Nano ne kuhanikite kiundu nginyo kaliguo kani hinya wa mundu kani kino itagu hinya wa ngai haya yoge muona andu getekia ni kazi ni ire yakwa kwa muteriga ine gasara gasara o ukaga aka ikurukia airitu haha mari ya riu magathio uguo ngandimwira ire ndaguedi kamwariria tonda mwariria nyina no wosio akana anko kai kurukirio maita maigana Niki hutiri mehia matohanagirwo. Agikona araumburire ri. Hm? Ona Sauru ni agarurirwo agituika Paulu. Mwanyita. Riu gasara niki ubekiero. Hi, ona kithu to mukiragia kanitha kwanja ni kumwo ni ngoro. Na ikire gakona hanokire. Riu nda sawa na ni gucokia Jeni. Na tugukihopu ni aguturio honokio. Otherwise. Hm. Na dugithire tataku. Anko ituo kwira anti ningi nturenda gwika riri ka homecoming worship nona turehe ithwe twita ndwa kanitha turehe ka worship kwao okay tigu aku gwa kanitha da kwa triri ndio kira ata tagu kethie tondo na riu rekethi ngere ta to horo cio yumwe tondo wan kona no ri hutio ngoro yo roro yumwe to ro mi umeti oguo muthenya no ri kinya niko kana atia ni tutiringana ga ithero sawa yi ni za sa ni de gimu ni na wakaro ni de gimu ni to wa ni ka ni yo ni mo yo kana to akeda bu ya ka gure ma ha ma ra ti ho ya ma ti dia ga o ko du ate ga ya ma ka No, but they go a mile. No, I can't do it. Mahoy Maratu, Guy Yara Matu. No, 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 Please, ni makora wana mtibo mwana na nigeza ona community ni mtu ni kwa hili mashara ni kwa hili Udugi kwa daku wani ni udu ukoni we takimereria kia doya ni Please, wadi kumahungiri na omere ati maudumaya meka wana kuhuji ati maudumera ni kuria wari umere ati ni wari kundu kuru muno please ma tweke ndu ga nigetha ona iro tweke makoro na na shio shio ta ke ni na ni ga sa ni ga sa ni ga ni ga na karo ni ga ni to ba ku kasiri ka ni na ni ga da ku kimwira ndu and this is a surprise ga sara hari ndu o eto ga sara o to ga ki ni na na ke Dakar ni rawe gana ni miki kuhara ni. Gashara? Yes. Digo kuhira tado kiri mudo mudo mai. Never. Hehehe. Digo. Never.
Even before you are in your mother's womb, I knew you and I ordained you to be a prophet among nations. Praise God. Amen. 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 Pastor. Yes. Hey, karibu sana. Haya. Mwanza ni washo. Bwana asifiwe sana. Helen. So Helen. Helen, please go Helen. Amen. Thank you, Father. God is good. It's okay. God is Sajamoka, moa nokia wakware moyo. Tiro ira nicho.